Thutha wa athuri a ndundu ya kiama kia Gatũndũ ya mũhuro gũtabania irua rĩa mwana wa kahĩĩ mwaka mũthiru, athuri aya nĩ macokaga makagĩa na gĩikaro na anake aya mũthenya ũmwe hĩndĩ ya rũtha nĩguo kwaranĩria nao igũrũ rĩa maũndũ matiganĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkometete na twĩkaga ũguo maita maingĩ nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra na kũmenya mĩikarĩre yao na mĩtugo yao na kũrĩa mathire mathukuru, kana mathire mathukuru othe kana kwa matigarĩirwo na thutha. Maũndũ macio mothe nĩmo tũkũgetie kũmenya kana nĩguo gũthiĩte na mbere. Gwĩkĩrĩra kĩo mathomo-inĩ, gwĩthema ũhũthĩri wa ndawa na ũnyui wa njohi na kwĩyeherania na ndũgũ cia hũra ũmwe nĩ mamwe ma mataro mamwe marĩa makoretwo makĩamũkĩra kuma kũrĩ athuri aya. Na nĩ tũrageria kũmarĩria ta twana twa tũhĩĩ, tũkamera gũtirĩ mũndũrũme ũngĩtuĩka mũtumia wa mũndũrũme ũrĩa ũngĩ. Koguo ũhoro ũcio nĩ marĩirio na tũkamera andũ arĩa makomanagia nĩ mũtumia na mũthuri. Raja wa Njoroge ũrĩa waruĩire itĩri-inĩ rĩa athuri aya a Gatũndũ akiuga atĩ ndangĩrira gũkorwo agereire moko-inĩ mao. Ona ũngĩrora mathukuru-inĩ marĩa twathire, mwana ũrĩa ũruĩire gwa athuri acio nĩo arĩa mena discipline ya igũrũ. Ona ũngĩũka gũkũ icagi-inĩ kũrĩa tũikaraga nĩ ũkuona mbeũ njĩthĩ nĩ yũrĩire mũno ũnyui-inĩ wa ndawa cia kũrebia na kĩĩ ũguo. Nĩ ũkũrora wone arĩa mathirĩire mĩciĩ nĩo mahatĩrĩirio thĩinĩ hau, no arĩa mathire gwa athuri nĩ ũndũ wa mataro marĩa twatarirwo na maũndũ marĩa twerirwo nĩ athuri aya kĩama nĩ ũkuona oneo mena discipline ya igũrũ. Gũkĩrĩ ũguo, athuri aya oho nĩ mahithũrĩtie atĩ anake aya nĩ mahotaga kwĩitũrũra mathĩna marĩa matangĩhota kwĩra aciari ao na makamahe mwerekera ũrĩa ũbatiĩ, rĩu makĩambĩka mĩbango ya irua rĩa mwaka ũyũ. Tondũ mataro marĩa makoretwo makĩheo mũno makĩrĩ megiĩ ũhoro wa ndawa icio na ũhoro wa njohi, ona ũhoro wa mĩtugo ĩrĩa ĩtagĩrĩire na icera rĩtagĩrĩire. Koguo nĩ tũramenya kũringana na hihi ona ũrĩa tũgũthiĩ na mbere nĩ tũkweherio na anake aingĩ thĩinĩ wa mĩbutĩti kũrĩa maikaragĩra mahuti nĩ tondũ nĩ maratarwo mataro marĩa magĩrĩire. Ona ithuĩ twĩ ta athuri a kĩama tũrongoretio nĩ chairman witũ, nĩ tũrabanga o gũthiĩ na mbere kũharĩrĩria irua ona rĩa mwaka ũyũ, na nĩ tũngĩũria aciari othe magatũrehera ciana gũkũ Gatũndũ nĩ tũkũbanga na nĩ rĩgũkorwo rĩ rĩega gũkĩra ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ngiriboti Inooro TV kuma Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.